ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ andũ erĩ nĩ makoretwo mathitangĩtwo igoti-inĩ rĩa Kiambu magĩkũĩrwo na nĩ macinire na gũthũkangia indo cia thirikari irĩ wabici ya NGCDF ya Kikuyu, gũcina ngari na wabici ya munini wa komishna wa Kikuyu Joseph Kuru wa Werũ na Naftali David Jama marũgamĩtio mbere ya mũcirithania Peter Oko magĩthitangĩrwo gũtongoria angĩ matari igoti-inĩ gũthũkangia indo cia thirikari. Nĩ makanĩte thitango icio na kũrekererio na bodi ya mbeca baribari ciringi 200,000 kana mũrũgamĩrĩri wa ciringi milioni 1. Cira wao ũkagwetwo tarĩki 11 mweri wa Mũgwanja. Number 2, mention on 11th of July for the pre-trial conference. The Defense Counsel to be furnished with all the witnesses' statements, together with any other documentary evidence the prosecution intends to rely upon. Bond each 1 million with a surety of similar amount is granted to the accused, or cash bail 200,000. The accused are prohibited from interfering with any of the prosecution witnesses, either directly and or through proxies.